Ndũkarore mũndũ nĩamu gũtirĩ ũngĩkuonia gacĩra, ona ũngĩoya mũhĩndo ĩkeite kũrĩ marakwĩra nĩ ũreka wega. Reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi, njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩrerimũtha thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kĩambu, haha hetagwo Kĩraca. Ho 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 ho. Tũkĩte nĩgetha twarie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩndũ gĩtagwo kabici. Andũ aingĩ manakorwo marĩmĩte kabici na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Tũkĩte nĩgetha Mwangi atũtarĩrie ũhoro wa ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩma kabici ciaku. Na ningĩ andũ arĩa moĩ mwena ũyũ wa Kĩnarĩ nĩ kũrĩmagwo kĩndũ gĩtagwo kabici na njĩra nene mũno. Na to kabici, nĩ gũkoragwo na thũkũma, nĩ kũrĩ nginya kĩndũ gĩtagwo spinach. Nĩkĩo tũkĩte twarĩrie maya na mangĩ maingĩ. Ndũkae kwehera hau, reke tũkorwo tũrĩ o nawe nginya ciĩhande wega thaa cia gũtigana. Ikarĩra bunda tũthonge gũthonga, ĩka ũrĩa ũreka ndũkarore mũndũ, nĩamu gũtirĩ ũngĩkuonia gacĩ. Okorwo nĩ ũkwenda kuoha bunda yaku, wĩoha bunda yaku kũrĩa ũkamĩoha. Tũthiĩte kwa Mwangi tũkarĩme mboga, nĩ ithuĩ acio twaririe twende kaci, twende tukende tugende buya buya buro. Atia atia, jambo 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 jambo. Etagwo Thuku wa Nyakusonga. Wa Nyagũthiĩ. Wa Nyagũthiĩ. Yes. Ĩ mũrĩmi, nawe magwĩtaga atĩa? Nĩ Mwangi Karathi. Mr. Mwangi Karathi. Yes. Nĩ wega mũno, thengiũ mũno. Njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ na thengiũ na nĩ gũkĩnikaribisha gũkũ. Ndĩrenda ũgeithie mwĩroreri harĩa ũtũnyite ũgeni na ũtwĩre itũra rĩrĩ rĩtagwo atĩa na ũgĩtwĩre nginya mũrĩmi agĩtagwo atĩa. Yes, njĩtagwo Thuku wa Nyagũthiĩ na gũkũ twĩ kũndũ gwĩtagwo Rari, handũ hetagwo Kĩraca. Kĩraca. Kĩraca, Rari, Kiambu County. Wa. Gũkũ nĩ mbura. Gwetirwo Kĩraca nĩkĩ? Kĩraca harĩa ũguo rĩ, ĩno bara ĩgĩthondekwo Kenyatta Road rĩ, nĩ harĩ na crusher ya Oh, mahiga macio ma ah, kogoto. oh, Rĩu yeah. mũgĩkũyũ ndaiguire crusher, aiguire kĩraca. Nĩguo nake mũthuri ũcio. Ũyũ etagwo Mwangi, wa mũthuri etagwo Karathi. Na nĩ wa gũkũ, nĩ kũrĩma arĩmaga mboga. Thank you. Very great man. Nĩ wega mũno nĩ gũtũnyita ũgeni gũkũ, Bwana Mwangi. Na mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ kwanyu nĩ kũrathime mũno. Nĩ ndona kwambĩrĩirie na mbura tene. Ĩ, kũrokire mbura. Ĩĩ. Ũmũthĩ tũbangĩire gũtũthomithia ũhoro wake. Ũrĩmi wa mboga. Nĩguo. Kuma tuta. Kũrĩmĩra. Nginya thoko. Nĩ ndĩrona gũkũ rori cia mboga nocio ciraumĩra. Ĩĩ, no mũrĩciona igĩkua mboga. Ah, ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. Nĩ tũkwaranĩria. Karibu No sana. ũgĩtige nĩ wetha rũboga rũrĩa rũnoru wega rũrĩa ngũthiĩ kũrĩa. Rwĩtagwo maduong maduong. Maduong, ĩĩ, nĩ mũndũ wa kana. Karibu sana. Thank you mũno bwana. Asante sana. Ĩĩ, karibu sana. Ngetwendelee kwarangia na Thuku. Thuku mwanya gũthiĩ wĩ mũtaramu wa ũrĩmi na mũthenya ndauga atĩrĩrĩ, kamũira ũrĩa twambĩrĩirie na ũhoro wĩgiĩ kwamba kũmenya maingĩ megiĩ mboga na ũrĩa tũkwanjia kũrĩma rĩ, nĩ wega wambe ũgĩtambũrũkie nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, hihi ũrĩmi wa ũmenya atĩa na ũhoro wĩgĩmaine na ũrĩmi wa mboga tũkwambĩrĩria atĩa? Ah, thank you. Niĩ njĩtagwo Jeremia Thuku kana njũĩkaine mũno na Thuku wa Nyagũthiĩ. Nĩguo. Na ndĩ mũtaaramu, na ndĩ mũtaaramu wa ũrĩmi wa gũthomera. Thomeire cukuru ĩtagwo Egerton University, ngeka kĩndũ gĩtagwo Agribusiness Management. Ah, koguo ngoragwo ngĩonia arĩmi ũhoro wa kũrĩma kĩbiacara. Ũhoro wa kũrĩma kĩbiacara no ti kũrĩma tu o wonwo wĩ busy kana nĩ ũraurĩrwo ũgeciria atĩ wĩna mbeca. So ngoragwo ngĩ train arĩmi ũhoro ũcio na mũno mũno nga specialize na ũhoro wa crop protection kana ũhoro wa kũgirĩrĩria mĩmera ĩno tũrarĩma ũhoro-inĩ wa tũgunyũ, mĩrimũ na ũhoro wa production. Ĩ ngagĩkwĩra ũngĩkĩra thumu ũigana ũna, ũngĩkĩra fertilizer ĩigana ũna nĩ ũkũgĩa na production njega. Ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa tuta wa kĩndũ gĩgwĩtwo mboga, matharũ, kabici, yani indo nyingĩ iria cikũrĩtio thĩinĩ wa tuta ũyũ wa Bwana Mwangi. No nyende kũrorereria atĩrĩrĩ, ĩ hihi tondũ tũrambĩrĩria na kuma harĩa kĩambĩrĩria kĩa ndeto ĩno yothe yambagĩrĩria, mbegũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya atĩa mbegũ ĩno nĩ certified, na nĩkĩ gĩtũmi twĩraga mũndũ wega thikũ ici nĩ wega gũitĩrwo mbegũ ciaku nĩ propagators handũ ha kwĩitĩra kana kaũndũ karĩa kangĩ ta kau? Few steps itũmĩte andũ mage rĩu kwĩthondekagĩra tuta nĩ tondũ one, andũ nĩ maremirwo nĩ gũthondeka tuta. Ningĩ mbura ĩno erratic, yuraga o hĩndĩ ĩkaura mũterĩgĩrĩire. Ta rĩu nĩwona gũkũ watũkora kuu gũkiura. No kũraura. Na no kũraura. Koguo andũ aya egwĩbangĩte nĩ egũita tuta na nĩ mweri mũgima. No rĩu kwaura immediately ũgateng'erera tuta hau. Na nĩkĩo wona Bwana Mwangi nĩ athondekete natharĩ ĩno ya kũ make sure atĩ ihinda rĩothe mbura ĩngĩthandana anytime nĩ yoka kwĩgĩrĩra. Number two, nĩ tũkoretwo ngĩmũ train ũhoro wa gũthondeka nursery ĩno. Tondũ natharĩ to natharĩ atĩ gũka gũcimba cimba na gũita mbegũ. No. He kĩndũ gĩtagwo mĩrimũ, he kĩndũ gĩtagwo igunyũ, icio nĩcio ngoretwo ngĩmuonia, ngamwĩra ge kanini haha nĩho foundation ya mũmera. Any farmer, Bwana Kĩmiti, that will go wrong from the nursery level, ndarĩ hĩndĩ ekũ harvest. Tondũ ũrĩa ũkuma na mĩrimũ haha tuta-inĩ ĩno, aume atware gwake mũgũnda, kana aume kwambia haha akorwo ena igunyũ, Ndarĩ hĩndĩ ekũkinyĩrĩria magetha mega. Kũrĩa thĩinĩ wa natharĩ, nĩkĩ tũgũbatara kũhũthĩra? Nĩ tũkũhũthĩra bataraitha ndũrũ? Nĩ tũkũhũthĩra thumu? Nĩ tũkũhũthĩra nĩgetha kanye gakiuma kaume kena hinya? Natharĩ yendaga gũ prepare wega. First and foremost, ĩkorwo ĩ raised. Raised nĩ kuga nĩ yoete handũ. Ta ici rĩu ũguo ndĩrona Ũguo ciĩ ciyoete raised. igũrũ. Iratuĩka raised nĩkĩ? Nĩgetha maĩ makorwo makĩ drain wega. Maĩ macio makarorererio mũtaro. Number two nĩ ũhoro wa ũguo auga cutworm, tũmĩtaga cutworm. Remember, cutworm yendaga kamũmera kau ge kororo, the tender. Hĩndĩ ĩyo karenda kumĩra ũguo rĩ, nĩ hĩndĩ yũkaga kũrenga. Koguo no nginya mũrĩmi agokaga na ndawa ya kĩgunyũ tuta-inĩ yake, akahũra ndawa ya kĩgunyũ is a must. Actually, wagĩrĩirwo kũhũra ndawa ya kĩgunyũ the third day after wahanda kana waita mbegũ icio. Kuma ndawa ya kĩgunyũ, nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga phosphorus rich fertilizers, easy grow starters. No nginya ũgoka nacio nĩ ũndũ wa kũ develop root mass. Ũngĩrora mbegũ ĩno ndĩnayo rĩrĩ nĩ ria nguonagia Mwangi ũrĩa tagĩrĩirwo gũkorwo nacio. Ũngĩrora compactness ya root mass ĩ, ũrĩa mũri ũcio ũthondeketwo, nĩ tondũ wa phosphorus ĩrĩa ĩrendekana na ĩrĩa yekĩrirwo. Koguo nĩ twĩkagĩra gabataraitha kau na nĩ twĩkagĩra ndawa ya kĩgunyũ, na bado nĩ kũrĩ stress nyingĩ mũno ciũkaga gũkũ. Kũndũ gũkũ kwĩ heho mũno, ũguo no nginya twĩkĩre anti stress kana hormones iria cia gũtũma mũmera ũcio ndũgakorwo wĩna stress na ndũkarĩo nĩ igunyũ kana ũigue heho. Nĩguo. Gũkũ mwena wa Kĩracarari, na nĩ tũgwenda kũgweta tũ mũno mũno tũthiĩte kuma Kĩmende ũkĩte ũguo guothe, kũĩkaine mũno na gũkorwo gũgĩkũrio matharũ, mboga na indo ici ingĩ, na ingĩ mũno mũno cithiaga kũrĩa mwena thoko ya cia nja, tondũ mũno mũno citithiaga kĩrĩagwo gũkũ, tondũ andũ aingĩ nĩ makĩhandĩte kwao. Ta twĩre nĩkĩ mahotete kũ maintain mĩaka ĩyo yothe consistency ĩyo ya gũkorwo magĩkũria na no cireka wega, no cireka wega na no cireka wega. Ti guothe kũreka wega, tondũ kwĩna part ĩngĩ arĩmi matarĩ ma adopt kana kũnyita gĩthomo gĩkĩ gitũ kĩa crop rotation. Thiri nĩ crop rotation. So what I'm saying nĩ atĩ arĩmi mamenye ũhoro wa crop rotation. Wetha mboga nĩyo ĩna goro, wetha nĩ broccoli ĩna goro kana nĩ waru, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhanda mũmera ũmwe all through, year in, year out. Ta rĩu kwĩna thĩna mũnene mũno wa mĩri kũimba ya mboga, na arĩmi matirĩ maramenya thĩna ũcio, maugaga nĩ nematode, na thĩna ũcio wĩtagwo club root. Nĩ ũhoro wa gũtuĩka mĩri ĩgatuĩka thimbo. Ĩyo ti nematode, ũcio nĩ mũrimũ. Na kĩhonia nĩ kĩ? Kĩhonia nĩ crop rotation. Weherere mboga, famĩlĩ ĩyo ya mboga, weherere broccoli, weherere koni, weherere matharũ, weherere cabbage, nĩgetha ũthiĩ rĩu kwĩ kĩndũ kĩngĩ, ũthiĩ kwĩ mboco, ũthiĩ kwĩ karati, ũthiĩ kwĩ mbembe, nĩgetha thĩna ũcio ũthire. Yes. Thĩinĩ wa rĩrĩa mboga ici warora, niĩ ngũroraga mwena wĩgiĩ spacing, ngakora rĩmwe kwĩna kũrĩa kwĩna manyaga, na no nyende kũmenya kana spacing ya mboga hihi twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmĩka atĩa, nĩgetha mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera, nĩgetha aruta mboga kuma haha tuta, atĩ nĩ egũthiĩ ake spacing yake ũrĩa kwagĩrĩire, na he thĩna ũngĩũka angĩkorwo ndigwĩka spacing yakwa ũrĩa kwagĩrĩire? Ĩ, spacing nĩ very important, no tũtiheanaga spacing exact atĩ nĩ ũrĩa wagĩrĩire. Nĩkĩ? Tondũ mboga nĩ irĩ variety. Kwĩ mboga ĩgũka ĩtuĩke is a big headed. Ta rĩu ona makĩendia a kambuni icio ciothe nĩ nguonaga nacio cia mbegũ cia mboga rĩ, nĩ ũiguaga makiuga, "This is a medium size, this is a small size, this is a big size headed cabbage." Rĩu ũngĩkũhe rĩ, na ĩno nĩ big headed rĩ, ũkona nĩ ciagomana. But the of importance nĩ rĩrĩ, nĩ kũmenya mboga ĩrĩa wahanda nĩ size ĩrĩkũ, what kind of a head, nĩ mũtwe ũigana atĩa ũra expect, ũgekĩra size ĩrĩa ĩgeka atĩa. Ĩkaiganĩra. Size nayo nĩ determinagwo bado nĩ thumu ũrĩa wĩkĩrĩte. Ũkamenya thumu wakwa rĩ, nĩ mũiganu kũhũnia mboga ici ciothe. Koguo that one will determine your size hĩndĩ ĩyo ũroka kũhanda. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa marakwĩrorera bũrũri wothe, nĩ wega ũtige ũtaro waku thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mbere. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi kũrĩa mboga-inĩ, no kamũira tũgĩikĩirie rĩ, ona ti wega ũkĩgeithia andũ, na ningĩ ũtũtigĩre namba cia thimũ, na ũgĩtwĩre kana nĩ ũgĩceragĩra andũ o to gũkũ mwena wa Kĩraca, ona kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Embu, Ruiru, kũndũ guo o ũguo ũguo. Thank you. Ndĩrenda kũgeithia andũ othe Kiambu County na Mount Kenya yothe, na njuge nĩ tũgeragia gũcerera arĩmi. Mũndũ no ahũrĩre thimũ. But most important nĩ kũ encourage arĩmi kĩmiti, tondũ vegetables nĩ iroka mũno na nĩ irahe andũ mbeca mũno. Koguo nĩ ngwenda kũmũ encourage arĩmi na mwĩkĩrĩre ũhoro wa soil testing importance, mwĩkĩrĩre thumu na mũmenye ũhoro wa mũtaaramu nĩ very important. Ũngĩrĩma ũtarĩ na mũtaaramu, no nginya ũgũthiĩ wone gathĩna handũ fulani. Hata nĩ mũtaaramu gũkũ-guide wega, agakwĩra thĩna ũyũ nĩ ũyũ, thĩna ũyũ nĩ ũyũ ũngĩ, na ũkwenda gwĩka ũna. Na ndakena mũno nĩ gũka gwitũ na ndakĩona no tũra develop kĩmiti. Yes. Tũnengere namba cia thimũ. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0723 55 1963, na arĩa makĩnjethaga gwa Facebook ndĩtaga Jeremy C Thuku. Haya, thank you muno. Atĩ tũrenda kwamba gũikĩria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mbere thutha wa gũkorwo twĩ gũkũ thĩinĩ wa tuta. Gũkũ nĩ Kĩraca, mwena wa Kiambu County, gũkũ Rari nĩkuo tũgũkĩte tũthome maingĩ megiĩ ũhoro wa ũkũria wa mboga, na tũrenda kuma haha tuone mboga ĩno thutha wa kũrutwo thĩinĩ wa tuta nĩ ĩthiaga kũrĩa ĩthiaga gũkũra. No mũno tũgũthiĩ direct nginya harĩa tũrakora Bwana Mwangi akĩmĩgetha nĩgetha ĩingĩre thĩinĩ wa thoko. No na mboga ĩyo nĩ tũkwenda tũmĩrũthĩrĩrie tũmenye atĩrĩrĩ, ĩ hihi yauma gũkũ Kĩraca-rĩ, ĩgũthiĩ kũrĩrwo kũ? Ndũkae kũhutia mũtambo ũcio, nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria mau na mangĩ maingĩ. Gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ nĩ wega tũgweterwo ũhoro wĩgiĩ mboga. Na rĩu tondũ mũtaaramu nĩ arĩkĩtie gũtwĩra ũrĩa mboga yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrorwo na ũrĩa wagĩrĩirwo kũmĩgitĩra kumania na mĩrimũ, nĩ wega rĩu tũigue kuma kwĩ mũrĩmi nake atwĩre hihi thabarĩ yake ya ũrĩmi ĩkoretwo ĩhana atĩa. Ke gĩkũmbũri kĩu nĩ gĩaku. Geithia mwĩroreri, twĩre rĩtwa rĩaku nĩgetha tũmenye ũrĩa wĩtagwo, itũra rĩrĩ rĩtagwo atĩa, mũgũnda ũyũ wĩtagwo atĩa, nĩgetha twenderee gũkorwo tũkĩaria. Kwa marĩtwa njĩtagwo Mwangi Karathi. Gũkũ twĩ kũndũ gwĩtagwo Kiambu County, Lari constituency, na twĩ itũra rĩtagwo Kamae. Kamae. Kana na nĩ kĩna Kamae thĩinĩ wa Kĩnarĩ ward. Na mũgũnda ũyũ no ũmwĩte Mwangi Karathi. Mwangi Karathi. Na Mwangi Karathi arĩmaga kĩ na kĩ? Nĩmaga cabbages. Nĩ nĩmaga kĩndũ gĩtagwo waru, spinach, broccoli, cauliflower, purple cabbage na ingĩ nyingĩ. Twaigua atĩ mũgũnda mwega kana kĩndũ kĩega, kĩndũ yani mbegũ njega yumaga o ikũrĩro. Hau nĩho harĩa tugaga kĩndũ gĩtagwo tuta. Twĩre tuta wanyu hihi ũthondekagwo atĩa, tondũ nĩ njũĩ andũ a Kĩnarĩ, ndahĩtũka mũno ndionaga greenhouse ciakĩtwo cia kũruta mbegũ cianyu, yani gũ propagate mbegũ. Hihi ngeyũria andũ a Kĩnarĩ marutaga kũ mbegũ ciao? Tuta o ta ũrĩa wona harĩa, tũthiaga tũgathondeka, nĩ ĩtagwo segregation, tũthiĩ tũgacariga gĩcigo, tũgathondeka tuta, tũrĩmaga kama kawaida no ta mũgũnda, tũkaũtheri tarĩ karati tũroita. Hau nĩho tũitaga mbegũ citũ, tũgacirorera hau kwa mweri ũmwe, kana kuma thikũ 28 cikorwo ci tayari, tũgacoka tũgeka kĩndũ gĩtagwo transplanting, tũkarehe mũgũnda. Nĩguo. Mũno mũno rĩrĩa mwakorwo mũkĩrĩma, mũhũthagĩra maĩ kana mũhũthagĩra kĩmera kĩanyu kĩhũthagĩra kĩ? Ithuĩ mũno tũhũthagĩra rĩera rĩa Ngai. Gũkũ rĩera nĩ favorable, tondũ ngwĩciria tiga nĩ ta ihinda rĩrĩ rĩu twĩ gũkũ riũa rĩ inene, ithuĩ nĩ hinya mũno ũkore atĩ riũa throughout. Na ithuĩ kĩndũ tũngĩhanda ona kiurĩrwo mbura ĩmwe igĩrĩ, kĩndũ kĩu nĩ ũndũ wa rĩera rĩrĩ rĩ gũkũ nĩ gĩkũraga. Although nĩ tũgĩbataraga mbura, tondũ mbura ĩngĩkĩaga nĩ gĩthiaga gĩgathũkĩra mũgũnda, yani ũkona kĩ weak. No nĩ atĩ gũkũ mbura ndĩagaga mũno. Na rĩrĩa mũgũkorwo mũgĩkĩra andũ mboga ta rĩu ĩka ta ĩno rĩ, nĩ gũbatara andũ aingĩ mũno arĩa megũkorwo makĩmĩrutĩra wĩra? Aca, ndĩrabatara andũ aingĩ, tondũ kĩndũ wĩra nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũroka tũreka transplanting, ĩka ta ĩmwe nĩ twĩkaga andũ atano nĩ aiganu gwĩka transplanting. Marĩkia gwĩka transplanting tũkaga tũkarĩmĩra, nĩyo twĩtaga weeding ya mbere. Tũgacoka tũgũcoka o rĩngĩ thutha wa wiki igĩrĩ ithatũ, ningĩ tũgeka kĩndũ gĩtagwo kũmĩhe gatĩri, nĩ ũndũ wa ĩkorwo ĩ firm, yume ĩ kĩndũ strong. Kumani na hau twetagĩrĩra rĩu kũgetha. Nĩguo. Mboga cianyu cingĩhĩtia ciũre, tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga kaboga kararĩirwo maybe nĩ cutworm, kana ũgakora gaboga gatanyitire wega, hihi mwĩkaga atĩa? Okay, nĩ tũkoragwo tũtigĩtie tuta-inĩ, nĩ tũkaga tũgeka kĩndũ, ona ũngĩrora mboga ici ciothe ti uniform. Ti uniform. Nĩ ũrona tũngĩ nĩ tũnini, ũgakora kau nĩ karĩirwo, kana nĩ gakuire, nĩ ikuaga ona ũgakora nĩ yakua ũguo. Nĩ tũkaga tũgacokereria, gwĩtagwo gũcokereria. But ĩyo twĩkaga within the first 2 weeks. Twakĩria hau rĩu ĩtiganagwo nayo. Ũreke rĩu iria ciakũra cikũre. Tondũ rĩu ona wamĩhanda ndĩngĩona riũa kana rĩera nĩ ĩkahinyĩrĩrio nĩ ici ingĩ. Nĩguo. Na mũno mũno rĩrĩa mboga ĩno tũrarorwo tũkĩrora, ngũrora thĩinĩ wa tuta ngũcokie thutha hanini, mboga determination ya mũthemba ũrĩa mũkũhanda, nĩkĩ kĩ-determinaga kĩrĩa ũrĩa mboga ĩrĩa ĩkũhandwo thĩinĩ wa mũgũnda ũcio? Tondũ kĩndũ kĩa mbere tũroraga season, yani time, ihinda. He type ta ĩno twendaga ta ĩno Fabiola. No, ĩtagwo Fabiola. Tondũ nayo ndĩendete maĩ maingĩ. Koguo nĩ tũmenyaga nĩ ĩgũ-survive, Nĩ ĩgũ-survive. na nĩ ĩhotaga gwĩtiria. No rĩu nayo he hĩndĩ ĩrĩa twauma hau twendaga tractor. Tondũ tractor ndĩmakagio nĩ maĩ. The more ĩgĩaga maĩ noguo ĩhandenaga. No ĩno nayo ndĩregaga kũharden maĩ maingĩha, ĩkaneneha, ĩkarega kũharden. Nĩguo. Atĩrĩrĩ, mboga ĩno rĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩkũra, thũ yayo ĩrĩa nene mũno rĩ, ĩkoragwo ĩkĩ? Nĩ worms. Thũ ya mboga ya mbere nĩ tuge igunyũ. Rĩu ĩyo nĩ ũgũkĩ control. Ĩyo ĩngĩ nĩ ũngĩgĩkorwo ndũkĩirigĩte mũgũnda nĩ gũkĩingĩraga Tuge ng'ombe, Ĩĩ. tondũ ng'ombe rĩu cingĩkĩingĩra mũgũnda to no ikĩrĩ ũkore gũtirĩ kĩndũ. Rĩu ũcio icio nĩcio challenges. Nĩguo. No mboga ndĩrĩ mathĩna maingĩ. Fabiola, ĩkuoya kahinda kaigana kuma rĩrĩa twamĩ transplant tuoka twahanda nginyagia hĩndĩ ĩgakorwo nĩ yomba wega na no ĩthiĩ thoko? With kwĩna rĩera rĩega rĩ, 90 days yairwo kwa itayari. 90 days twahũra nĩyo nĩ mweri. 3 months. Ĩ, nĩ 3 months ĩkorwo Ĩĩ. ĩthiĩte thoko. Yairwo kwa itayari. Na mboga ĩyo ũkũmenya atĩa nĩ yakũra? Ta rĩu ici niĩ ũngĩnjĩra, niĩ ndĩrona ciothe nĩ ngũrũ. Okay, nĩ tũhutagia, ũngĩhutia ũũ nĩ ũkuona mboga ĩyo, nĩ ũkũigua nĩ handĩ, tondũ rĩu ĩtakĩrĩ handĩ ti ngũrũ. Nĩguo. Ĩ, kũhutia tu nĩ kũiganu. Nĩkĩ gĩtũmaga mboga ĩbathũke? Ĩbathũkaga nĩ Gũkorwo nĩ gũkorwo nĩ tunguhire na nĩ yagire kuma mũgũnda, nĩ yagire kũgethwo, rĩu ĩkinyaga ĩkahũra. Ĩ. Deformity ya mboga ĩrehagwo nĩ kĩ? Tondũ tũngĩthiũrũka nĩ ũgũkora gaboga kamwe gakũrĩte mboga igĩrĩ thĩinĩ wa ĩmwe. Nĩ ũgũkora kangĩ nako keihũire mahuti, no ti ta itharũ, ti ta mboga, ti ta kĩ, nĩ gakũrĩte. Deformity ĩrehagwo nĩ kĩ? Deformity yumaga o mbegũ-inĩ, hakohe mbegũ yaingĩrire, tondũ twĩragwo purity rĩngĩ ya mbegũ nĩ 99%. Koguo no hakorwo na 1%, ũgakora rĩngĩ mbegũ ĩrĩa handwo ti pure. Rĩu mathĩna mau matiagaga. No ruo no gĩkĩkorwo na still no gĩkĩrorwo na mũgũnda ta ũyũ, nĩ ũkuona deformity no 1%. Ĩĩ. Mboga itũ gũkũ nĩ tũmenyaga nĩ kũgũaga mbaa mũno na nĩ kũgĩaga heho. No ĩkorwo ĩkĩ affect mboga itũ rĩrĩa yakũra, ũkaigua atĩrĩrĩ, nĩ kũragĩire na ime rĩrĩa tũiguaga ũguo. Hihi mwĩkaga atĩa na nĩ rĩ affectaga mboga yanyu? Ĩ, mboga nĩ affectwo nĩ mbaa, tondũ nĩ ĩgũcina haha igũrũ mbaa, no nĩ tũgĩkorwo tũhũrĩte rĩngĩ ndawa iria cia gũteithia na ti harmful. Ndawa njega mũno ingĩona nĩ organic. Nĩ tũhũraga ya kũmĩhe cover, nĩgetha ona mbere yagwa ĩgwagĩra through cover ĩrĩa ndĩhutagia mũtwe wa mboga. Kamũira tũikĩirie, no nyende twĩke ithabu rĩa mboga, kuma mboga ĩrĩa kuma getuta-inĩ nginya rĩrĩa gagathiĩ thoko, tũgwĩka production cost ya mboga ĩmwe kana mboga ndika twĩka na ĩka kana ũrĩa ũngĩtwĩkĩra ithabu rĩa mboga ĩyo nĩgetha mũndũ ahote gũthondeka mbia. Mboga kuma kũgũra mbegũ ĩngĩgakinya gũthiĩ transplanting, tũhande, ĩrĩmĩrwo, ĩkũre, ndĩngĩthiĩ more than 5 shillings. Ndĩngĩthiĩ more than 5 shillings? No. Ona ũmĩkũrĩtie na maĩ na ũgakũria na bataraitha na indo iria ingĩ ciothe? Okay, ndari ũguo hĩndĩ ya weather ĩ njega, no kũngĩkorwo nĩ kũ cost ya tuge irrigation, maybe no ĩthiĩ 7 shillings. Ĩĩ. Okay, na hihi kamũiria mũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũgũkorwo mũgĩka atĩa? Tondũ nĩ ndĩrona kwĩna andũ aingĩ mũno gũkũ rĩ, nĩkĩ mũgũkorwo mũgĩka? Rĩu ũmũthĩ ũguo ũrona nĩ ngũrũ mboga. Wĩra ũrĩa wĩ gũkũ mũingĩ nĩ wa kũgetha rĩu. Gũtirĩ wĩra ũngĩ, tondũ gũtirĩ wĩra ũngĩ ĩngĩrutĩrwo rĩu. Nĩ kũgetha, yũke he ya gũtinia, he ya kũrumĩria ĩthiĩ nginya harĩa ngari-inĩ, he ya gũtara, ũguo gũpack nginya ĩrĩkinyĩra Ũguo mũrĩmi no thoko. tũrĩona ndeto ĩyo. Ĩĩ, maũndũ macio mothe no mũkuona. Exactly, hau twagweterwo ũhoro wĩgiĩ kũgetha mboga na ũrĩa gũcoka yume harĩa barabara nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩgĩkuo na ĩhote gũthiĩ thoko, nĩho ndĩrenda twambe tũikĩrie, no tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo rĩu tũgĩcemania na mboga na twenda kũmenya atĩrĩrĩ, mboga ĩno rĩ, yauma gũkũ rĩ, ĩthiaga thoko ĩrĩkũ, na thoko ĩyo rĩ, ĩkoretwo ĩhana atĩa, na hihi mũrĩmi ũyũ wa kabici rĩ, ĩ hihi arĩ o thĩinĩ wa biacara? Ndũkae kũhutia mũtambo ũcio, nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu twarĩrĩrie mau na mangĩ maingĩ. Wanu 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 wanu, yes, wĩ kuona njikĩtie icio thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ. Rĩu thaa ici, thutha wa gũkorwo nĩ twahota kũgetha mboga citũ kuma mũgũnda, rĩu ciũkaga cigacoka cigoka cigakuo nĩgetha cihote gũthiĩ thoko. Arĩa ũrona me kũrĩa thĩinĩ, njamba geithaniai kũrĩa mũciĩ ũguo. Acio rĩu nĩ gũbanga marabanga kĩndũ gĩgwĩtwo mboga nĩgetha cihote gũthiĩ kũrĩa thoko. Nake Mbona Mwangi nĩ egũgũtarĩria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ rĩ, ta tũtarĩrie rĩu thutha wa kũgetha hathiaga atĩa? Nĩ twarehe mboga haha na twakua twarehe, hathiaga atĩa? Mboga ciarĩkia gũkinya haha, tũkaga tũgacicokereria haha kuma mũgũnda, cigacoka tũgacoka tũkanjia gũtara. Ĩĩ. Nĩguo, na thutha wa gũkorwo irio hena iria cigũcagũrwo, maybe tũkauga ici citingĩthiĩ thoko tondũ maybe citikinyanĩirie ũritũ? Tũgĩtua nĩ tũkoragwo iroretwo. Koguo gũtirĩ kĩndũ gĩoka gũthurĩra haha. No nĩ tweheragia ĩrĩa ĩngĩthũkĩra haha, ĩyo tũkaiga kando, tũkamĩtua no ĩrĩo kana nĩ mahuti. No Tũgĩtua nĩ tũkoragwo tũrorete quality ĩrĩa yabatarania. Na hihi iria ingĩ twatiga tũtuire nĩkĩ twakinyia handũ twatiga gũtua twauga nĩ twambe tũkinyie hau? Tũkinyirie hau nĩ gũkorwo ngari ĩno iria ĩrabatara ithi Mombatha ĩkwendaga mboga 1000 na nĩcio icio. Na ũngĩrora hena ĩngĩ haha ngari yoka nayo nĩ ĩgũtuĩrwo ciayo nayo ĩkue namba ĩrĩa ĩrenda. Tũthiaga ũguo kũringana na order ũrĩa ĩhana. Nĩguo. Thoko ĩhana atĩa rĩu ya mboga thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya, na mũno mũno tũkĩrũthĩrĩria gũkũ mwena wa Kiambu Kinarĩ kana gũkũ nĩ gũkũ nĩ gũkũ nĩ Kĩraca? Gũkũ gwĩtagwo Kĩraca, tũhetaga Kĩraca. Thĩinĩ wa Kĩraca rĩu Kĩnarĩ. Ĩhana atĩa thoko? Thoko ya mboga kwa ihinda rĩrĩ nĩ njega biũ. Nĩguo. Ĩĩ, tũtingĩcokia. Kwĩ hĩndĩ twanaigua mboga nĩ iburandaga market ta nyanya, ũgakora atĩ mboga nĩ ingĩhire mũno makĩria. Hau na inyuĩ mwĩ ta arĩmi mwĩkaga atĩa? Ciakinya hau tũtikoragwo na ũndũ ũngĩ wa gwĩka tiga gũcihe ng'ombe, iria ingĩ tũgagĩcitinangĩria mũgũnda cigagĩtuĩka thumu. Nĩkĩ kĩu gĩtũmaga mũcote gũgacoka mũgũnda rĩngĩ kũrĩma ona korwo nĩ mũrathire hathara nene ya mboga? Nĩ gũkorwo tũtikuaga ngoro, tondũ ta rĩu ihinda rĩrĩ mboga nĩ njega na ciina mbeca. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twakora gũtarĩ mbeca rĩ, tũtingĩkua ngoro tuge tũtigũcoka mũgũnda. Na ningĩ no nginya andũ tũmahe irio. Koguo bũrũri nĩ ũratũbatara na no nginya twĩtĩkĩre gwĩtũma. Hihi rĩrĩa mũragetha mboga toguo nĩ ũtũtarĩirie ĩno nĩ mboga mũthemba wa Fabiola. Fabiola. Tene andũ ndioĩ ũrĩa ngũgwetete nĩ magwetaga kĩndũ gĩgwĩtwo mboga ya Gloria. Kũrĩ mĩthemba ngũrani ngũrani ĩrĩa ĩtũrĩte ĩrĩmĩtwo hau kabere. Na rĩu nĩ ndĩrona ĩno nĩ Fabiola nĩ ĩkĩte wega. Hihi nĩkĩ kũrĩa thoko nĩ nditamainaga na thoko ĩrĩa mũndũ aratwara? Ĩĩ nĩ kũnditamainaga. Na bado no twĩkaga kĩndũ gĩtagwo market research. Nĩ tũroraga mboga ĩrĩa ĩra taguo gwitũ na rĩera rĩa gũkũ, nĩ mboga ĩrĩa ĩkaga wega nĩ ĩno Fabiola, na ĩngĩ twĩtaga Bracta. Mboga icio nĩ ciĩkaga wega mũno. Although nĩ gũkĩte o mboga ingĩ njega ng'eni, marĩtwa nĩmo marokĩte macenjetie, nĩ nyingĩ rĩu ihinda rĩrĩ. No rĩu gũkũ mboga iria ciĩkaga wega mũno nĩ Fabiola, na nĩ tũrĩ mboga ĩngĩ ĩgwĩtwo Bracta. Na hihi kwĩ ũrĩa determination ya market ĩkoragwo ĩ tofauti, ta rĩu ĩno no nyende ũtũtarĩrie ĩno rĩu ĩrathiĩ kũ? Ĩno ĩrathiĩ Mombatha. Ĩno ĩrathiĩ Mombatha. Thoko ya Mombatha na ya Marigiti nĩ ũndũ ũmwe? Ti ũndũ ũmwe. Nĩkĩ? Nĩ kũmataga, tondũ rĩu ũmenye Mombatha, mĩtwarĩre ya irio cia Mombatha mũno, Kĩnarĩ nĩkuo kumaga irio nyingĩ ithiaga Mombatha. Nĩkuo. No rĩu Marigiti no wone thoko ĩyo, o mũndũ wothe kuma nginya Nanyuki, nĩ mahotaga gũkinya Marigiti. No ti andũ aingĩ mahotaga gũkinya Mombatha. No Kĩnarĩ nĩyo ĩhotaga gũkinya, tondũ nĩ tũgĩtũmaga nyeni ici o mũthenya tũtiaga ngari kuma 10 na ikĩndũ ithiaga Mombatha. Koguo ithuĩ tũhotaga kũhe Mombatha mboga. Ĩĩ, hatarĩ nganja. Mũhotete atĩa gũkorwo mwĩ consistent thĩinĩ wa thoko atĩ mũrĩmi ũcio ũrenda kana mũgũri ũcio wĩ Mombatha ndekwaga mboga within o mũthenya o mũthenya o mũthenya nĩ gũkorwo akĩamũkĩra mboga kuma na gũkũ? Ithuĩ tũtirĩ season. Nĩ ithuĩ tũmethaga twanjai kũgetha kuma January nginya December. Koguo gũkũ hatirĩ hĩndĩ irio cikaga. Nacio njamba ici mũtwaranaga nacio atĩa gũgatigĩrĩra atĩ mahota kũruta wĩra kũrĩ arĩa a gwĩbanga, kũrĩ aya ndĩrona nao nĩ akuoya gũikia mboga, mũhotaganaga atĩa, mũrutithanagia wĩra njĩra ĩrĩkũ? Tũhotaga kũruta nayo ũngĩona nĩ anake maretũma, nĩ andũ mena kĩo, na aya nĩ maregete gũkorwo me njohi-inĩ, magetĩkĩra gwĩtũma. Koguo aya nĩ andũ metũmĩte, nĩ andũ mena nginya bamĩrĩ ũguo ũramona. Thirikari nĩ ĩhotete gũteithia mũrĩmi wa mboga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Maybe the national government kana county government? Okay, ingiuga county government ĩgeragia hanini. Tondũ matũheaga tũbataraitha no ngoti tũingĩ. No national government ona tũtikuga tũtingĩmĩhũra mũno, tondũ makoretwo magĩtũrehera bataraitha, ta rĩu nĩ tũrarĩma na bataraitha ici cia thirikari. Na ti njũru, no tuge they can do better. Nĩguo. Ngwenda ũrore haha rĩu ningĩ ũgĩtũnengere mũtaro waku wa mũthia kũrĩ mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ na kĩrĩa twahota gũthoma mũthenya wa ũmũthĩ, ona ningĩ ũkĩmomĩrĩrie arĩa mangĩenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ mboga. Na no ũgĩtũhe nginya namba cia thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũmenya mũno ũndũ wĩgiĩ mboga, kũgũra mboga ona kana kũnyitanĩra nawe na ũndũ ũngĩ. Okay, ũhoro wĩgiĩ kũrĩma mboga kĩrĩa ingĩũmĩrĩria andũ nĩ atĩ mũndũ kwanja wĩ gũkũ tũigaga tũgwĩta Highlands, nĩ wega andũ metũme na metĩkĩre kũrĩma mboga, tondũ mboga nĩ kĩndũ kĩrabatarania ona bũrũri-inĩ. Ĩno nĩ ĩmwe no tũmĩte strategic food reserve. Ona kana ti irio nyũmũ rĩ, nĩ kĩndũ kĩrabatarania metha-inĩ o mũthenya. Koguo kĩrĩa ingĩũmĩrĩria andũ nĩ metĩkĩre marĩme mboga, na mboga ti njũru, na itirĩ hathara. Tondũ mboga ĩno ũngĩka cost ya kuma tuta-inĩ nginya kũmĩhanda na kũmĩka atĩ na maũndũ mothe, ndĩrĩ cost nene. Na rĩu mboga ĩno thaa ici nĩ ĩgũkũhe mbeca njega yarĩkia gũkũra. Bata no gwĩtĩkĩra kũrĩma na ũrĩme smart. Very good. Tũnengere namba cia thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ Namba ya ũngĩenda thimũ nĩ 0721 750 752. Thank you. Ũngĩhũrĩra ĩyo, Nĩ mũgũnyita. wende kũmenya wĩgiĩ mboga, wende ona mboga cia kũhanda cia tuta, nĩ twĩna nyingĩ mũno. Very good. Harĩ ũndũ ũngĩ, ta rĩu thoko ĩhana atĩa? Rĩu thaa ici mboga ĩraingĩra na mbeca cigana? Mboga thaa ici tũtingiuga nĩ njũru, tondũ ndĩyagĩtio ciringi mĩrongo ta ĩtano. Mũndũ rĩu agĩrĩte haha? No Ĩĩ. kũrĩa thoko ndweme tũkĩkĩndĩrio ithuĩ na igana. Na Ithuĩ ithuĩ- ithuĩ na nĩ mũkĩrĩ andũ a mtaa no nginya mũkĩenderio No- na no bei mũhaka ĩyo ya tũkinye bei. Ĩĩ, ningĩ hena cost ĩno yothe Ĩĩ. ya transport Yes. kwĩna cess na maũndũ marĩa mangĩ Ĩĩ. koguo no nginya na no mũndũ no agĩcario nake baida Nĩguo. no nginya mwenderio guo Asante sana. Ĩĩ. Thank you muno nĩ wĩra mwega. Karibu sana. Asante sana. Reka ti ũndũ ũngĩ ta nganja ndĩrenda gũcokia ngatho cia mwanya. Nĩ waigua gĩthomo kĩega twambĩrĩirie kuma ũrĩa tũkĩambĩrĩirie tabarĩra o nginyagia rĩu ihinda rĩakinya rĩa kuga twĩrĩganwo maingĩ nĩ marĩa twarĩkia gũthoma atĩ gũkũ mboga no ũhote kũrĩma kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kũgweta ũhoro wĩgiĩ tuta twauma ũhoro wĩgiĩ tuta nĩ twaingĩra ũhoro wĩgiĩ kũrĩmĩra na gũtigĩrĩra atĩ tũrũgi na tũtambi tũrĩa tũgiaga mboga nĩ ũkũhota kũrũa natuo. Mũtaramu nake nĩ ahota gũtũtarĩria wega njĩra njega ya kũhota kũrĩma mboga na ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩma. Bwana Mwangi thoko nĩ ahota gũkwĩra thoko ĩkuo na mboga nĩ thiaga ĩgĩ-fluctuate-aga ĩgakora mbeca njega ĩgakora mbeca nini no nĩ mahotete gũkorwo magĩtiria. Nĩ ũndũ wa mau na mangĩ maingĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩhota kwamũkĩra ndeto ĩyo o tigania thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi. Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa, tabarĩra nĩ Mũgambo wa Mũrĩmi kuma gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu. Reke tuganĩre hamwe twaririe rĩu haha hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ndagĩa na lift ya naihenya ya gũteng'era Mombatha. Rĩu watu wa Mombasani naomba mningoje na kuja na, na lori ya mboga wĩikia kuo ta mboga nyingĩrie na bunda ndaumĩra na lori ya mboga nĩ twaria twende kazi mimi na mboga tuelekee andũ aitũ aya niĩ ngũtarwo ndĩ ta kĩndũ ndirĩ watu twaririe bye bye tũcemanie Jumatatũ tũthome mangĩ maingĩ megiĩ ũrĩmi. Thiĩ ũrakĩgucia ya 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 twende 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 ah bas bye bye.